Wakinya taũni ya Thĩka, ũnyitagwo ũgeni nĩ magana ma maithikiri kona itiganĩte cia taũni ĩno na iria ciandĩkĩte magana ma andũ ethĩ. No ũndũ wa mwanya nĩ atĩ ithiaga igĩtiganagĩrwo waya kuona mũciari warutaga wĩra ũyũ akĩhamba ikĩro na kũgũra nduthi, nake mwanake wake arĩkia thukuru akoya maithikiri ũyũ akambĩrĩria ũtũũro mwerũ. Tondũ maithikiri nĩ ĩrĩ customer ciacio. Mũndũ ũiguaga nduthi akagũrũka, ndangĩkuo nĩ nduthi endete maithikiri, atĩ angĩaga maithikiri no athire magũrũ, tondũ nĩ mamĩendete. Wa mbere, maithikiri ndĩrĩ stress, na maithikiri ndũgakora maithikiri barabara ĩgwĩte atĩ nĩ ĩkire accident. Na ũngĩona mũndũ wa maithikiri agwĩte hatiuma na ũndũ ũngĩ no nginya angĩgũire. Reke njuge bike onayo nĩ ĩrĩ karaithi kayo, tondũ thaa ici ũngĩrora ũhambi wa maguta rĩ, guo wĩ igũrũ na challenges cia nduthi bado cirĩ o igũrũ, bado arabu ũgakora bike rĩ ndĩrĩ na ihenya rĩu rĩingĩ. No marauga cingĩhĩte ũguo amu nĩ wĩra wĩna baita na ũhotaga kũrũgia mũndũ gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Na nĩ tũkenaga nĩ gũkuo nĩ boda boda, tondũ wa mbere mbere nĩ twathaire tuge ukweli, no wa kerĩ ndirĩ na rũhuho rũingĩ ta nduthi, ũguo nĩ ũiguaga wĩ comfortable ũkiuma haha gũthiĩ handũ haha. Tondũ he kĩndũ kĩmwe twarĩkirie kũgutũka tene, nĩ gwakorwo na accident nyingĩ mũno cia maithikiri, nĩ tondũ wa inegene rĩa rwĩmbo. Rĩrĩa twamenyire ũguo rĩ, tũkĩona hatirĩ bata, tondũ we ũthikĩrĩirie rwĩmbo, customer athikĩrĩirie rwĩmbo, inyuothe mũthikĩrĩirie rwĩmbo, koguo ona ngari ĩ thutha mũtiramio, mũtiraigua ngari ĩgĩũka, mũrakora nĩ mũhĩngĩcirwo nĩ ngari nĩ mũgũire. Oho maratarĩria wĩra ũyũ wathũra o kĩgũta, mũndũ ena mũithikiri wake kwambĩrĩria bata nĩ ũkĩre tene ũrĩe ũhũne na gũgĩtuka gwaku gũtingĩaga kũnunga gĩtũngũrũ. Gwĩtũma haha ti kwandĩkwo, mũithikiri nĩ ũtigagia, tondũ rĩrĩ ũkĩaga gũtigia atĩa rĩrĩa ũkuire andũ gĩbaũ, andũ gĩbaũ, andũ 30 rĩ, icio ti mbeca, icio nĩ mbeca. Kuma haha gũthiĩ thibitarĩ rĩ, nduthi nĩ ĩgũgwĩtia 50 kana 70, no ũngĩka harĩ bike rĩ, nĩ ũgũkuo na 30. Ona ĩyo nĩ price njega ũndũ ĩgũ affordwo nĩ mũndũ wothe. Hoka nĩ mũthondekere, maratarĩria kwĩ andũ matangĩhamba nduthi ona ĩngĩrĩhia raithi gũkĩra maithikiri, thengia wa raithi he cama ũkanaga naguo. Niĩ hakwa na nĩ kũĩkaine togo maithikiri yakwa nĩ ĩkuĩte mũndũrũme, njũragio ka atumia magire, tondũ yakwa ĩkuaga atumia, ĩkuaga ahiki na ti kĩ kana kĩ, no kũigue comfortable, tondũ wa mbere nĩ kũmenya ũrĩa mũtumia endete, ũkamũkenia, ũkamũtwara na ũrĩa rĩrĩ kũrĩa atumia matiendete gũteng'erio. Wakĩmũkua wamũteng'eria tarĩ handũ wa mũiya rĩ, mũtware kahora, athiĩ kahora, nĩkĩo. Mostly ta rĩu kwĩna riũa, kwĩna ka breeze, wakuo nĩyo nĩ ĩrahũrwo nĩ karũhuho, then bei yayo ĩ thĩ, ũguo nĩkĩo gĩtũmaga andũ mende maithikiri. Arabu nĩ old fashion, nĩ makenagĩrĩra ũndũ ũcio. Na ndĩrĩ inegene, then ĩkoragwo ĩthondeketwo ũndũ mũndũ ona aikarĩre kũigue comfortable ta nduthi. Oho kuona ĩkuaga andũ o arĩa metereirwo nĩ nduthi kana tuktuk, maratarĩria matirĩ magĩa na ngucanio. Tũtikoragwo mbara, tondũ ũmenya rĩu ithuĩ rĩ, ithuĩ andũ a nduthi rĩ, tumĩte bike-inĩ, wanyita rĩu tumĩte bike-inĩ, nĩ tũngĩ nginya kũmathondekera wĩra, tondũ tene bike ciakuaga nginya na 10, rĩu thaa ici mũndũ aigua nĩ 50 haha. Morĩtie arĩa maracera ica ikuhĩ Thĩka matikage kũgeria cama wa gũkuo nĩ maithikiri, bata nĩ ndũgakorwo wĩna ihenya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui.